Ihinda-inĩ rĩa thiku ithatu ciukite, icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ciĩrĩgĩrĩirwo kwamũkĩra mbura nene ya makĩria ma milimita 30. Ũũ nĩ kũringana na rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rũrĩa rũrĩtie Akenya arĩa maikaraga kũndũ kũrĩa gũkoragwo na ũhotekeku wa kũgĩa na matuĩka maikare mehũgĩte. Kaunti cia Nairobi, Nyandarua, Nyeri, Nakuru, Embu na Nyeri nĩ imwe cia iria ikwamũkĩra mbura nene na ĩrĩgĩrĩirwo gũkahuahua gũgĩkinyĩria tarĩki 20 mweri ũyũ. Mũthenya wena, aikari a matũra ma Gĩtui, Kĩharu kaunti-inĩ ya Murang'a marokiririo nĩ matuĩka kũrĩa nyũmba cia kinya 20 cirahumbĩkirwo nĩ tĩri o ũndũ ũmwe na barabara kũgĩa na mĩatũka. Arĩ toro niĩ na horo ndiramenyire ira kĩroko na ndoka nĩ ndĩrarĩrire kĩrĩro kĩnene mũno itarĩ rarĩa nĩ mbura nĩ ũrĩa ndĩronire. Mũingĩ nĩ ũrĩtio wĩtheme kwĩyũa mbura rungu rwa mĩtĩ, gũtwarithia ngari barabara-inĩ iria cirĩ na maĩ maingĩ, kuona mbura ĩno yahota gũcũngĩrĩria mĩaraho kũndũ gũtiganĩte. Gĩcigo gĩa gĩcũa-inĩ kĩrĩgĩrĩirwo kwamũkĩra huho nditũ o ũndũ ũmwe na makũmbĩ iria-inĩ. Thikũ nini hĩtũku, icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ikoretwo ikiamũkĩra mbura nene na kũngĩ gacũngĩrĩria hathara. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.